Gũcokerera mutaratara wa githomo wa 844 nĩ gũcokia na thutha wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta gũkinyanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ya githomo. O nĩ kũringana na Minister wa Githomo George Magoha thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩguo kũheana makinya marĩa matacũkĩtio oro ũndũ ũmwe na mwerekera ũrĩa CBC ĩbatiĩ kuoya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa ĩheanĩte itumi kĩondorita cia mutaratara ũyũ kwaga guteanirio, Magoha augĩte mahinda nĩ macenjetie na mũgarũ na mutaratara wa 844 maũndũ maingĩ marĩa mareyumĩria ũmũthĩ marabatara ũgĩ na utaaramu wa ihinda rĩrĩ. Maya mokĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya ene mathukuru ma andũ kĩũmbe meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kũgacĩrithia mutaratara ũyũ, makiuga ũkoretwo arĩ kĩguni kũrĩ makiri ma arutwo. Na ithuĩ tũĩ atĩ thirikari yũkaga ĩgatwarithia wĩra ũrĩa wĩkuo, ndĩthinaga wĩra ũrĩa yakora. Koguo no tugĩte atĩrĩrĩ, reke twaranĩrie tũmenye ũhoro wa structure ũrĩa gũthiĩ, no tũtigakorwo andũ magwĩka maũndũ na ihenya. Ngwatanĩro ĩno kũhĩtũkĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo Solomon Mũnene nĩ yũkĩrĩire arĩa maraingĩrĩria ũteti ndereti ĩno, makiuga nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia junior secondary mwaka ũkĩte. Gĩthomo nĩ gĩa ciana, gĩthomo gitũ kĩa future ciana citũ. Koguo ithuĩ twareta politics kana siasa thĩinĩ wa CBC tukona thĩna mũnene mũno. Koguo ithuĩ twareta andũ na rĩrĩ gũtanyĩtwo kũmbwo kamĩtĩ ya gũthũrima werũ mutaratara ũyũ. Anyiti itemi nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gwĩka mogarũrũku marĩa marabatarania handũ ha gũteanĩria mutaratara ũyũ. CBC nĩ ĩrateithia ciana na ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩrateithia ciana citũ mũno. Rĩu ana mwathi gũtwarĩrĩria hau mwarĩrĩrie ũndũ ũgũteithia ciana, ũgũteithia macukuru, tondũ rĩu gũcokia ciana ici na thutha na harĩa CBC ĩkinyĩte investment yothe ĩgũkorwo ĩũrĩire. Ũmwe wa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kũnyihĩria aciari ngarama ya igũrũ ya indo iria cirabatarania o mũthenya nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo kĩa arutwo. CBC is supposed to be practical and using locally available materials. And one of the things you actually the teachers who visit our center, one of the benefits or the feedback they give is that they have learned so much about being creative using the available materials. You don't have to go to the shop to buy everything. Sisi tuna expect tuongererwo fund okorwo nĩ mashukuru maheo support nĩ thirikari, tondũ in fact tuga ona okorwo nĩ private school aingĩ matirĩ na capability ya kũhota kũrĩ tũmaũndũ tũmwe na tũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.